Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatatũ. Reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Marĩa me ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. IBC wasema wako tayari kwa kazi ya kifo. Nyachae, Amadi na wengine wataka kazi ya Chebukati. Kawera Mwangaza arukia Rais Ruto, adai mradi pekee uliofanikishwa na Ruto Meru ni wa kumtimua katika mamlaka. Mlizi wa Mohamed Hussein apiga raia risasi 7. Uchunguzi wafanywa kubaini kiini cha mauaji ya mwanaume wa makamo Nairobi. Balozi aliyefukuzwa na Trump atua. Afisa huyo alakiwa kwa shangwe, vifijo na deremo nchini mwake Afrika Kusini. Wamuchomba asema Ruto ni muongo, amtaka Gachagua kusaka marafiki kwingineko, huku akiapa kuwatumikia waliochagua badala ya kuonyesha uaminifu kwa Ruto. Marufuku ya NTSA kwa mabasi ya Super Metro yapigwa breki. Salasia atapasuka msamba akizidi kushindana na Raila. Angola yajiondoa katika patanisho la amani DRC. Watoto 1 milioni kuathiriwa na utapiamlo kwa kukosa msaada nchini Ethiopia na Nigeria. Viongozi wa kidini waungane kurudisha nidhamu na maadili katika jamii. Nayo gazeti yo peji ya mbere ikandika naishi gerezani. Mahabusu Waititu ambaye anaishi na kufungwa na wengine 5,000 asema maisha ya jela ya Kamiti ni sawa na moto wa jahanamu. Asimulia anavyotembelewa na wakora waliovaa vizuri wakidai wana ushawishi wa kumpa uhuru ila mamilioni ya pesa. Macio na mangĩ maingĩ makandĩkwo ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Haya, ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio, ndĩna ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 haha nĩ atĩ Uhuru's 26 billion shilling CBC blunder. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mahĩtia mambĩrĩirie thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta. Maya nĩ mahĩtia marĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ marĩ oho megiĩ maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ World Bank nĩ yaheanĩte ngombo ya ciringi birioni 26. Ĩno yarĩ ngombo ya wĩkĩrĩri wa mĩbango ya CBC. Maũndũ mamwe marĩa marĩ makinyanĩrio nĩ ta maũndũ megiĩ waki wa irathi, na mbeca ici ciaheanĩtwo hĩndĩ ĩno Uhuru aroraga gũkorwo nĩ ekuma wabici-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ wambĩrĩirie, no ngathĩti ĩno ĩroiga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ irathi itirĩ irarĩkĩrĩra. Nĩ kũrĩ na ciana tũkoretwo tũkĩigua atĩ no irathĩnĩka, imwe igacoka gũtuĩka irathomera onja, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maramũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩna rũgano rwa kĩeha, Goons on the Rampage. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mĩkora nĩ ĩkoretwo ĩrekanĩrĩirio na mũingĩ, na mĩkora ĩrekanĩirio na mũingĩ nĩ ateti megatũ na ateti anene me thirikari-inĩ. Andũ arĩa marokĩrĩrwo nĩ ithe nĩ ateti kana hihi andũ arĩa magĩkoretwo na mũgambo wa kuga thirikari maũndũ mamwe matirathiĩ wega, andũ arĩa makoretwo makĩorota mĩtambo mĩtaratara na mĩbango ya gĩthirikari ta mũbango wa SHA. Mũndũ wothe ũrorota thirikari na akoiga hena ũtingiaru wĩgiĩ mĩbango ya gĩthirikari, mũndũ ũyũ nĩ aratũmĩrwo mĩkora. Mĩkora ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekanĩrĩrio na andũ, na turonire maũndũ maya ona gũkũ Nairobi, mĩkora gũtuĩka atĩ nĩ ĩrekanĩrĩrio na mũingĩ. Na ngathĩti ĩno ĩroiga on the rampage nĩ kuga atĩ mareka maũndũ na mategwĩtigĩra, nĩ makoretwo magĩtharĩkĩra andũ, ona rĩmwe magatharĩkĩra andũ borithi me hau meroreire. Ĩno nĩ mĩkora ĩreka o maũndũ marĩa ĩkwenda ĩkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩmahutia, nĩ andũ magitĩrĩtwo nĩ abithaa nene a gĩthirikari. Koguo gĩko we nĩ ũkoretwo ũkĩruta mahĩtia ma gĩthirikari, ũmenye no ũkorwo wĩ handũ hairũ na handũ haceke. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga inside state plan to tame Matiang'i. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Matiang'i ũrĩa warĩ minister wa interior rĩu nĩ abangĩirwo mũno mũno. Matiang'i ona ndarĩ aratangatha atĩ nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president, no tayari nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ nĩ makamũtindĩka na itanya rĩake nĩ rĩgagũkinyanĩra. Ona nĩ gũcuĩkĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkenda gũkarũgamia Matiang'i tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka karerwo atĩ Matiang'i ahota gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ kũratinda mĩcemanio ya kũbangĩra Matiang'i. Matiang'i nĩ akoretwo akĩbangĩrwo nĩ abithaa nene a system ũrĩa egũkorwo akĩharagania ĩtagwo deep state ndĩrakoma ĩkĩbangĩra Matiang'i nĩgetha ekĩrĩrwo mĩhĩnga, nĩgetha okĩrĩrwo, nĩgetha matanya make macoke gũtuĩka nĩ mekũharaganio. Thĩna wa Matiang'i nĩ ũmwe, nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mararia na makoiga no makorwo makĩmũiyũkia Gen Z. Ona nĩ makoretwo makiuga hihi no mecirie na meciria ma atĩ Matiang'i nĩ akinyanĩrĩte gũtuĩka no atongorie bũrũri ũyũ. Maũndũ maya nĩmo maragithia abithaa a gĩthirikari tũrona nĩkĩo Matiang'i kũratuĩka arabangĩrwo ũtukũ na mũthenya. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na reke nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna kĩeha na kwĩna kĩmako kĩnene kĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩkora ĩrĩa ĩroneka kana ĩrekereirio gũtharĩkĩra andũ othe arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na mũno arĩa makoretwo makĩorota mahĩtia ma gĩthirikari. Ũyũ nĩ ũndũ ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na kũratuĩka nĩ ũndũ wa wuni wa watho bũrũri-inĩ wa Kenya. No mĩeri-inĩ kadhaa mĩhĩtũku ndeto ĩno nĩ yonekanĩte ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũka. Arĩa maratharĩkĩrwo na kwagagio o hamwe na kwenderio guoya na njĩra ya kũhũrwo wega nĩ ateti na andũ arĩa angĩ makoragwo na mũgambo, na andũ aya magĩkorwo atĩ mũgambo wao nĩ kuga maũndũ marĩa me thirikari-inĩ matarathiĩ wega, andũ arĩa marorota mahĩtia ma gĩthirikari, andũ aya nĩo marokĩrĩrwo, nĩo marahũrwo na makahũrwo kũmwe mbara njeke ta uthi, angĩ nginya magatigwo mena nguraro ihana tarĩ nguraro cia gũtũra. Andũ aya kũratuĩka mararekererio mĩkora nĩgetha matige kwaria ũrĩa mararia atĩ maũndũ mama matirathiĩ wega, na kũratuĩka mĩkora ĩmwe nĩ ĩroneka nĩ ĩhumbĩte nguo ihana cia borithi, makehumba nguo ihana tarĩ cia mbirarũ. Na ĩno nĩ mĩkora ĩtarĩ na guoya nĩ tondũ nĩ yũĩ ndĩngĩhutio, ĩno nĩ mĩkora ĩramenya nĩ ĩgitĩrĩtwo. Andũ amwe nĩ maratharĩkĩrwo borithi marũgamĩte hau gũtarĩ ũndũ mareka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronania nĩma aya ti andũ oro ũguo, aya nĩ andũ marekereirio nĩgetha makorwo magĩtharĩkĩra mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciria atĩ maũndũ ta maya no makorwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wanakorwo na maũndũ ma democracy, nĩ bũrũri ũtuĩkaga atĩ nĩ bũrũri wa kũrũmĩrĩra watho, no maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka oro mũthenya gũkĩire. Amwe arĩa mareka ciĩko ici cia wĩkinaĩ nĩ monetwo wega na nginya kwĩna ũira wa video, no andũ aya matirĩ na mũria, gũtirĩ oro na ũmwe wao wanatuĩka atĩ nĩ anyitwo na arũgamio igoti-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania democracy bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrorete njĩra-inĩ ya mũthiro, democracy nĩ gũkua ĩrakua. Ica ikuhĩ ũrĩa wĩkorete thĩna-inĩ nĩ Peter Salasya MP wa Mumias East, ũrĩa watharĩkĩirwo ũru mũthenya wa iyũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kũrĩa kwarĩ na mũbira gatagatĩ ga Kenya na Gabon. Arĩa marahũraga Salasya maroigaga atĩ Salasya no nginya akorwo agĩtĩa Raila Odinga, na ũndũ-inĩ wĩho wa bata nĩ atĩ Raila we mwene ndarĩ araria ndeto ĩno ya andũ arĩa matharĩkĩire MP makiugaga atĩ no nginya atĩo, koguo aya nĩ andũ matharĩkĩire ũyũ Salasya makĩhũthĩra rĩtwa Raila Odinga. Salasya nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari na nĩ akoretwo na agĩũkĩrĩra ngwatanĩro ya Raila Odinga na President William Ruto, na akoiga ĩno ti ngwatanĩro ya kũguna mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Atongoria acio erĩ nĩo marenda kwĩguna o enyewe na maũndũ ma mũingĩ nĩ kũigwo maigĩtwo kando. Salasya rĩu nĩ aroiga ũyũ nĩ ũndũ warĩ mũbange, na akoiga mũno tondũ nĩ amenyekaga nĩ egũthiĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ athiĩte nenda-inĩ, na akoiga nĩ agathiĩ mũbira-inĩ ũyũ wa Kenya na Gabon. Salasya athiĩte mũbira-inĩ ũyũ atarĩ na security, na akoiga ndonaga he bata wa gũthiĩ arangĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa araingĩrana na Kenya tondũ gũtirĩ ũndũ agĩthiaga gwĩka mahĩtia. No nĩ aroiga atĩ aingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ arutĩirwo mũkana harĩa kĩhingo-inĩ, nĩ erirwo atĩ he andũ makoretwo magĩthiũrũrũka makĩmwetha, na oho nĩ aroiga atĩ aingĩra he mũndũ wamumire thutha, na amumire thutha nginya hĩndĩ ĩrĩa akinyire VIP section, na thutha ũcio nĩguo acokire gũtharĩkĩrwo na kuonio nganga mbuti arutĩtwo na nja. MP wa Butere wĩtagwo Tindi Mwale nĩ aroiga pole gwĩ Salasya, no ningĩ agacoka akoiga ona Salasya akĩmũheaga pole nĩ ũndũ wa kwanũrwo, no nginya Salasya ahe Raila gĩtĩo, na akoiga haha hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩrio atĩ gĩtĩo kĩa Raila nĩ kaũndũ na negotiable. Musalia Mudavadi na kĩrĩa arakomithia tharĩko ya Salasya, na koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie tarĩ gũtuĩka gĩa ciagago bũrũri-inĩ wa Kenya. Salasya he hĩndĩ okĩrĩire President William Ruto hau hĩndĩ ĩyo nĩguo arũgamĩte na akamwĩra SHA ndĩrĩ na ũteithio kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na o hĩndĩ ĩyo maitho-inĩ ma President nĩ acokete kũmwĩra atĩ atari ake nĩ matũmĩte oranwo na mũingĩ tondũ makoretwo makĩmũhe ndeto cia maheni. No to Salasya wĩkorete tharĩko-inĩ ta ici. George Natembeya onake nĩ erĩga gũtharĩkĩrwo, na ũyũ ndatharĩkĩirwo rita rĩmwe, atharĩkĩirwo maita maigana ũna. Nĩ atharĩkĩirwo kũrĩ mweri 2 mweri wa 3 mũciĩ-inĩ kwa MP wĩrĩga kũhurũka wa Malava wĩtagwo Malulu Ijeri. Natembeya ambĩte kũhorerio microphone no agĩthiĩ na mbere na kwaria tena microphone akĩaria nĩ oigĩte a Kenya nĩ magonogete nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, na akiuga maũndũ ma ngukumio ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũingĩha. Na hau hau nĩguo mĩkora yainaga rwĩmbo rwa kũgathĩrĩria President William Ruto yacokire kwarahũka na ĩkĩhana nĩ ĩkũmũtharĩkĩra. Natembeya agunirwo nĩ kagũrũ ndeithia, no ngari yake nĩ acokire kũhũrwo, ĩkĩhũrwo na itĩ na ĩkĩhũrwo na mahiga. October 2024 Natembeya no atharĩkĩirwo rĩngĩ, no rĩu akoiga atĩ ũyũ nĩ mũbango ũbangĩtwo nĩ andũ anene me thirikari-inĩ nĩgetha andũ magũre guoya na nĩgetha matige kwaria na matige kuorota mahĩtia ma gĩthirikari. No mũndũ wĩrĩga gũtharĩkĩrwo ũru mũno nĩ Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua. Ĩno ya Gachagua ona ndĩarĩ tharĩko oro ũguo, rĩrĩ nĩ tarĩ arĩgeria na njama ya kũmũraga hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Limuru. Gachagua nĩ akoretwo nĩ mĩkora yũĩkaine, na ĩno nĩ yũĩkaine atĩ yakomboretwo nĩ MPs matanyihĩire atatũ. Na kũratuĩka tiga nĩ mũndũ wake wa ũrangĩri waigĩte guoko kũrĩa agũthirwo na cuma hakuhĩ kunĩka ona nĩaunĩkire. Gachagua acemetwo kũgũthwo mũtwe, nendaga kũgũthwo mũtwe na cuma ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamia hama. Korwo cuma ĩno nĩ yamũgũthire mũtwe, hihi no ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩraria ũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ gĩtiarĩ o kĩũndũ kĩa kũmũtharĩkĩra, gĩkĩ kĩhana karĩ kĩũndũ gĩa kũmũruta muoyo. Mĩkora ĩno yatharĩkĩire Gachagua yokĩte nginya na mabanga na ĩgoka na macuma. Na kũratuĩka ona gũtuĩka ĩno nĩ mĩkora na nĩ nyanake ciũĩkaine atĩ ciarutĩtwo na manori mwena wa Kikuyu, ingĩ ikarutwo Limuru na ingĩ ikarutwo Kiambaa. Gũtirĩ mũkora oro no mwene wĩkĩte gĩko gĩkĩ wananyitwo ona kana kũrũgamio mbaũ-inĩ nĩgetha athitangwo. Gachagua ndatigithĩirio hau. Kũrĩ Dithemba 28 abitha ũngĩ wa borithi nĩ acokire gũtuthũrĩra Gachagua mũkebe wa tear gas e mahoya kũrĩa mwena wa Nyandarua. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mũborithi ũyũ eka ũguo nĩ acokire kũnyitwo, no ndagĩka ĩyo anyitwo nĩ kwahũrirwo thimũ nĩ abitha mũnene mũno thirikari-inĩ na gũkĩrwo abitha ũcio arekererio mara moja. Koguo abitha ũyũ wekĩte kĩũndũ ta gĩkĩ no kũrekererio arekereirio. Mũtumia wa Gachagua Pastor Dorcas ũririkane ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ-inĩ ma gĩũteti, onake nĩ erĩga kwagagio igongona-inĩ rĩa mahoya kũrĩa Kamukunji Stadium mwena wa Nyeri County. Hĩndĩ ĩyo Maina Njenga nĩ ahithũkĩire igongona rĩrĩ na nyanake magana, na Pastor Dorcas nĩ kũra orire kubukubu. Njenga athire agĩikarĩra gĩtĩ gĩa Pastor Dorcas na agĩcoka kũrũgama akiuga nĩ ekũng'ethanĩra na Gachagua. Ngathĩti ĩno rĩga nĩ gũthũkire mũno kũrĩ mũndũ wothe ũrorota mahĩtia ma gĩthirikari. Rĩu nĩ kũrekanĩrĩirio mĩkora nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra mũndũ wothe ũroiga maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, akorwo ndagweta maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũthũka kũrĩ andũ arĩa marorota mahĩtia ma gĩthirikari, no ihinda-inĩ rĩu ũregani na wagi wa Kenya kũiganĩra, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kwĩyonania. Rwĩmbo rwa Ruto must go nĩ rũkoretwo rũkĩinwo na rĩu rũkoneka nĩ rũrahunjia bũrũri wĩ wothe. Rwĩmbo rũrũ rũkoretwo rũkĩinwo mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, no rĩu nginya mĩcemanio ĩtarĩ ya gĩũteti maũndũ maya nĩ maroneka. Rũũ nĩ rwĩmbo rũrainwo, rwĩmbo rwa Ruto must go, kũratuĩka rũrainwo nginya irabu-inĩ na rũkainwo nginya iharo-inĩ cia mũbira. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwambĩrĩirie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, no rĩu rwĩmbo rũrũ ti Gen Z tu maraina, rũhunjĩte bũrũri wĩ wothe. Ciumia-inĩ ikoretwo ciĩho, President William Ruto nginya nĩ acemanĩtie na ũregani maitho ĩmwe kwa ĩmwe kũndũ ta Nairobi, Isiolo, Nakuru, ũndũ ũmwe na mwena wa Embu. Either andũ makĩmugĩrĩria kana ona akĩaria andũ nĩ makoretwo makĩmwĩra macio araria mothe nĩ maheni. No ica ikuhĩ rwĩmbo rwa Ruto must go nĩ rũrainĩtwo kĩharo kĩgima kĩa Nyayo Stadium hĩndĩ ya mũbira wa Kenya na Gabon, na mũthenya wa iyo no rũinagwo hĩndĩ ya kĩrĩkĩrĩro kĩa mahenya ma Safari Rally kũrĩa mwena wa Naivasha. Ũyũ nĩ ũndũ wagagĩtie abithaa gĩthirikari tondũ mũbira Nyayo Stadium na Safari Rally ndũngiuga ĩno nĩ mĩcemanio ya gĩũteti. Rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, nĩ kwĩragwo atĩ andũ arĩa mararũina nĩ andũ marehetwo nĩ ateti nĩgetha maine rwĩmbo rũrũ. No Safari Rally no ngĩkiuge no gĩtwarĩte andũ nĩgetha makaine Ruto must go, no ngĩrwo nĩ atwarĩte andũ kĩharo-inĩ kĩa mũbira kĩa Nyayo Stadium nĩgetha makaine Ruto must go. Nginya irabu-inĩ cia njohi arevi nĩ maraina rwĩmbo rũrũ, maũndũ mothe makacuĩka nĩ mekũrũgamio. Nĩ kwĩkaine atĩ irabu-inĩ he hĩndĩ ĩrakinya andũ makoiga inanda ihorio nĩgetha maine rwĩmbo rũrũ rwa Ruto must go. Rĩu rũrũ rwĩmbo kũratuĩka ti rwĩmbo rwa mũng'ethanĩro mbere rũrainagwo nĩ andũ arĩa mũng'ethanĩro-inĩ arĩa mateganĩire thirikari-inĩ, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekania nĩ kĩambĩrĩirie kana nĩ rwĩmbo rũrainwo nĩ a Kenya kuma ikĩro tofauti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mĩnoga ya mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo megĩtetia mũingĩ ta ngarama ya mũtũrĩre na kĩrĩa makoretwo makĩona tarĩ mwathanĩre mũru kana mwathanĩre ũtarĩ mũkinyanĩre. Thaa ici ũguo mathogora ma irio marĩ o igũrũ wa Kenya no marathiĩ na mbere na gũkaya, na Kenya no marakaya nĩ ũndũ wa ngarama ya maũndũ mangĩ ta ma bata ta maũndũ megiĩ gĩthomo. Akenya no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩtakinyanĩire ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwanja haha ũgima wa mwĩrĩ nĩho andũ aingĩ makoretwo magĩkaĩra, na andũ aingĩ haha nĩho moneire thĩna. Herman Manyora nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa na he ũndũ aroiga wa bata. Aroiga marakara nĩ contagious, aroiga marakara nĩ magwatanagio. Nĩkĩo mathũgũta ma mũingĩ megiĩ thirikari marathiĩ mahunjĩte tondũ marakara nĩ magwatanagio. Reke ngũhe mũhiano ũrĩa kũrĩ, no gũkorwo we ndũrĩ warwara na no gũkorwo we ona ndũrĩ na mũndũ waku ũrwarĩte, no nĩ ũrarakara waigua Akenya arĩa arwaru nĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrigitani rungu rwa SHA. Ũguo mũndũ ũtarĩ wahutio nĩ ndwari ĩyo nĩ ararakara nĩ kũigua he andũ angĩ marathĩnĩka, ona akaigua he andũ makobobanĩte nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa meho mĩtaratara-inĩ ya ũrigiti, marakara magacoka gũtuĩka nĩ magwatanio. He mũkenya ũngĩ nake ona mwana wake ndarĩ anyitwo mĩgwate, no mũkenya ũyũ nĩ arathiĩ na mbere na kũigua ena mathũgũta nĩ kũigua atĩ ciana cia andũ arĩa angĩ nĩ iranyitwo mĩgwate, ona akaigua ciana cia andũ arĩa angĩ nĩ iroragwo, kwoguo na mwana wake atarĩ anyitwo mĩgwate, mũkenya ũyũ agacoka gũtuĩka nĩ agwatio marakara maya nĩ kũigua maũndũ marĩa marahanĩkĩra andũ arĩa angĩ. No Manyora nĩ aroiga atĩ thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ thirikari nĩyo ĩtũmĩte marakara ma mũingĩ makinye haha makinyĩte, tondũ kũratuĩka andũ matiarĩ na marakara mbere, andũ mambĩrĩirie na kwĩyaria, andũ nĩ meyaragia na mendaga mathikĩrĩrio, andũ makĩaria makĩaria makĩrwo ona maria mararia mĩario ya tũhũ. Na kũratuĩka twanaigua abithaa a thirikari makĩruma mũingĩ. He hĩndĩ mũingĩ waigĩte bei ya betro nĩ ĩthire igũrũ mũno handũ andũ mathikĩrĩrio. Mũndũ warĩ mũnene thirikari-inĩ nĩ oigire angĩkorwo nĩ ũraigua bei ya betro nĩ ĩthire goro mũno, thiĩ gwaku wenje maguta. Akenya nĩ kwĩyaria meyarĩtie makoiga tũrorei bei ya betro nĩ ĩthire igũrũ mũno handũ mathikĩrĩrio. Abithaa wa thirikari akera andũ thiĩ mwenje maguta kwanyu mũgũnda. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya makaire mũno nĩ ũndũ wa magoti, President William Ruto handũ ha merĩ nĩ maũndũ nĩ mekwagira, okire akĩmera tigai gũkaya magoti thaa ici ũguo me gĩkĩro gĩa 14% ya GDP na ngũmatwarithia nginya gĩkĩro gĩa 22%. Maya nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte andũ makorwo mena marakara, maũndũ mambĩrĩirie tarĩ mĩario ya kwĩyaria, Akenya makĩona matirathikĩrĩrio, Akenya mona matiraiguĩkana, mĩario ya kwĩyaria yathire ĩgĩtuĩka inegene, Akenya bado makĩona matiraiguo, inegene rĩgĩũka rĩgĩtuĩka marakara, na marakara maya nĩmo rĩu macokete gũtuĩka mathũgũta. Korwo thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria Akenya tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tumĩte mathũgũta tũrorete kĩrĩa Manyora aroiga nĩ resentment kana mathũgũta ma kwĩyũmba kahora kahora. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ũgwati. Maya nĩ mathũgũta, no nĩ mathũgũta mareyũmba na makwĩyũmbĩrĩra o mũthenya o ro mũthenya. Mũndũ akinyaga haha nĩ kũigua nĩ ahũthĩrirwo ũru, nĩ mũndũ kũigua nĩ ahenirio, nĩ mũndũ kũigua atĩ nĩ akoretwo agĩkuo na ũhũthũ ihinda iraya. Mathũgũta maya meyũmba mũno nĩ macokaga kuhana tarĩ mũtuthũko. Mĩrũrũngano ya Gen Z kĩarĩ kĩũndũ ta gĩkĩ ndĩratarĩria. Nĩkĩo andũ kũratuĩka maracaria huhĩrio ya mathũgũta maya mao, na nĩkĩo maraina rwĩmbo ta rũrũ rwa Ruto must go, makaina makaina nginya irabu-inĩ na kũndũ kũngĩ kũrĩa mathiĩte nĩ ũndũ wa ikeno. Mũndũ e ikeno-inĩ ta cia Safari Rally, no e ikeno-inĩ cia Safari Rally no araririkana Ruto must go. Na rĩu kũratuĩka tondũ andũ nĩ makinyĩte mũthia, nĩ mambĩrĩirie kuonana kuonania mathũgũta mao nginya maitho-inĩ ma president. President e hau akĩaria, andũ makamũkayakayagia kana himwe rĩmwe magakĩmwĩra maũndũ marĩa araria ti maũndũ mama. Manyora aroiga gũtirĩ opinion poll ĩkĩrĩte ĩno atĩ Akenya matekwĩrwo nĩ mũndũ rĩu me kũndũ kũrĩa gwĩtagwo gwa ikeno nĩ marakinya handũ makoiga inanda ihũrio nĩgetha maine rwĩmbo rũrũ rwa Ruto must go. Mũtaaramu ũngĩ wa gĩciaca nake aretwo Nyaribo nĩ aroiga ũndũ ũngĩ wa bata. Aroiga andũ nĩ moĩ mathĩna mekuo, ti hĩndĩ mathĩna moka, mathĩna matinoka na thirikari ya President William Ruto. Tũtũire na mathĩna, nĩ twarĩ na mathĩna nginya thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki, nĩ twarĩ na mathĩna nginya hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Gwagĩkinya atĩa atĩ marakara maya nĩ maroneka mũno thirikari-inĩ ya William Ruto? Ũtiganu ũkaga na ũrĩa mũtongoria aroneka akĩrũmbũiya na gũthikĩrĩria andũ ake. Thĩna wa thirikari ya William Ruto nĩ maũndũ megiĩ wĩhũri wa gĩthũri na kuonia andũ atĩ we ndũrenda kwĩrwo. Andũ makoiga thabarĩ cia President William Ruto nĩ cingĩhire mũno. President handũ ha gũthikĩrĩria andũ akehĩrĩria thabarĩ o nginya gũthiĩ na private jet ya ciringi mirioni 200. Andũ makoiga matiraũkwo nĩ ũhoro wa njanjo cia mahiũ na njanjo cia ng'ombe. Atongoria a gĩthirikari magoka mageta andũ stupid na makoiga andũ mena ndaimono. Andũ makoiga mena nganja ciĩgiĩ Adani gũkorwo nĩ ekũneo kĩharo kĩa ndege. Atongoria magoka makoiga atĩ andũ arĩa mararia maũndũ maya megiĩ kĩharo kĩa ndege ona matirĩ mathiĩ airport, na president no akinya handũ akoiga atĩ we na PhD ndekwenda mataro. Ũndũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho, koguo mathĩna manakorwo meho no mũtongoria agacoka akoneka karehũra gĩthũri, andũ makoneka nĩ marakuona ũritũ. Haha nĩho andũ makoretwo marĩ na andũ, haha nĩho moranĩirwo na thirikari. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Haya, ke tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Kwĩna kĩmako thutha wa mũthako wa pool rĩu ningĩ gũcoka gũcenjia na gũtuĩka njũragano. Ona gũkariga pool no ĩtũme mũndũ ahũre mũrata we rithathi 7. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩho na nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha. Ona andũ makakinya handũ makambĩrĩria kwĩyũria to gũgĩkorwo hihi haha hena ũndũ ũngĩ mũhithanie, tondũ andũ matirahota gũtaũkwo ũrĩa mũthako wa pool ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wahũranĩrwo rithathi 7. Nĩ kũrĩ na kĩriga kĩa ũrĩa mũndũ wĩtagwo Amos Lagat, ndereba wa Kawangware, aracokire kũhũrwo rithathi nĩ mwoborithi ũretwo Mohamed Yusuf Keinan. Na ira maroiga atĩ aya matirarĩ na mbara na atĩ ngucanio ciao cirambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa marathakaga mũthako ũyũ wa pool. Ũyũ Keinan kũratuĩka atĩ nĩ mũrangĩri wa mwaria wa State House wĩtagwo Hussein Mohamed, na Keinan ũyũ kũratuĩka maragucanagia ndeto cia pool nĩguo makĩgucania, aracokire kũruta mũcinga aratharangat maita 7, aramũrathire nda na gĩthũri. Na kũratuĩka ũyũ agĩkinya thibitarĩ nĩguo kũracokire kũmenyeka ndangĩrahonire. Kenani ũyũ Aratha Langat aracokire gwĩtwara Mũthangari police station araneana mũcinga, aracoka gwĩtwara thibitarĩ South C akiuga atĩ nĩ agĩte nguraro, ona kũratuĩkaga atĩ oigaga nĩ ainĩkĩte guoko. Ndeto nĩ iroiga atĩ Kenan Langat matũire mathakĩte purume hamwe, koguo aya nĩ arata. Ngucanio ciambĩrĩirie nĩ ũndũ wa Kenan kũigua atĩ nĩ ahotwo nĩ Langat na njĩra ĩhana tarĩ ya ũici. No andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ Kenan nĩ mũndũ wĩ mũtũrĩko, atĩ hĩndĩ ciothe mwahĩtania nĩ arutagĩra andũ mũcinga. Nĩ kũrĩ borithi mahana ũguo, atĩ nĩ andũ arĩa nĩgetha magĩkuonio nĩ abithaa mena hinya na ũhoti, mwahĩtania akaruta mũcinga. Maũndũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kũrĩ July 20 mwaka wa 2022, Kenya nĩ yethire ũteithio wa World Bank wa kuongerera ihinda rĩa kũrĩkia irathi cia CBC. Ici nĩ irathi ciaheanagĩrwo ũteithio nĩ bengi ĩno ya thĩ. World Bank yahanĩte ngombo ya makĩria ma ciringi bilioni 25 cia kũruta wĩra ũyũ. Thirikari ya Kenya yarĩkĩrĩkia project ĩno kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo, rũhonge rwa KICD ũndũ ũmwe na TSC. No ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu nĩ mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩyo na waki wa irathi ona ndũrĩ warĩka, na tayarĩ kwĩna ndũgamano cia contractors na thirikari. Kũratuĩka aya nĩ andũ marathiĩ na mbere na gwĩtia mbeca ciao, na rĩu haha he ũgwati atĩ Akenya nĩ megũkorwo makĩrĩha ngombo matarona bata wayo, kana hihi ona andũ matarona ũndũ ũrĩa ĩkĩte. Rĩu World Bank ona kũratuĩka nĩ ĩreka ũthuthuria wayo nĩgetha ĩmenye wega kana mbeca ici nĩ ihũthĩkĩte na njĩra ya maũndũ maya ma ũkinyanĩria wa CBC. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititũ e njera. Gũkũ nĩ kũrĩa arĩ ang'etheirwo nĩ kĩho kĩa mĩaka 12 nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngukumio. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ũngĩthiĩ kuona Waititũ njera kĩhingo-inĩ nĩ ũrorio ciũria nyingĩ mũno, tondũ we ũgĩthiĩ kuona Waititũ ũroneka ũhana andũ arĩa metagwo deal bakers. Waititũ nĩ aroiga nĩ kũrĩ andũ ta aya makoretwo magĩthiĩ kũmũheneria kũrĩa njera. Ũguo nĩ ũrorio Waititũ no harĩ we, na ũgacoka ũkorio mũĩ atĩa maũndũ macio mothe. Nĩ kũratuĩka rĩ Waititũ nĩ aragirio kuonwo nĩ andũ tondũ wa mbica ĩrĩa ĩrĩga kumĩra. Hĩndĩ ĩngĩ Waititũ arahũrĩtwo mbica ena kanga ya njera, koguo abithaa a njera nĩ kũratuĩka nĩ marakarire mũno nĩ ũndũ wa mbica ĩno gũtuĩka atĩ nĩ oimĩrĩte. Waititũ nĩ aikĩtie ihoya o rĩngĩ rĩa kũrekererio na bodi. Ihoya rĩa mbere nĩ rĩaregetwo, nĩ arenda kuona ihoya rĩrĩ rĩa kerĩ kana nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Waititũ nginya thaa ici ũguo e Nairobi Remand Maximum Security Prison, nĩ kũrĩa mwena wa Industrial Area. Ũngĩthiĩ kũmuona rĩu ndũngĩingĩra na thimũ nĩgetha ndũgakĩmũhũre mbica kana hihi ona ũkĩmũhe mĩario. Andĩki a ngathĩti ĩno rĩ maragĩthiĩte kũmuona maraigirwo metereire Waititũ ta ndagĩka 20, nĩrĩo Waititũ aracokire gũka kũmuona ena kanga yake, gĩkuo kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa mĩcoro kĩa njera, na ararĩ na taritari ndune. Ndũngiuga nĩ mũndũ wanekĩra thuti cia goro arĩ gavana wa Kiambu. Gũkũ Waititũ nĩ ũmwe wa abungwo 5,000, nĩ abungwo 5,000 mahinyanĩire kũndũ gũkũ. Waititũ agĩũka kwaria na andĩki a mohoro nĩ aracokire kũmera aroimĩte kanitha-inĩ kũu njera, nĩ gũkoragwo na kanitha, gwĩ kanitha wa njera. Na Waititũ aroiga atĩ mũndũ amenyaga thĩ ĩno okire nyika hĩndĩ ĩrĩa angĩcoka gũtuĩka nĩ aingĩra korokoro-inĩ. Aroiga atĩ hĩndĩ ĩno nĩguo mũndũ amenyaga atĩ arĩa atũire ecirĩtie nĩ arata matiarĩ arata, kumbe marĩ andũ mwekaga maũndũ nao matiarĩ arata, akiuga ona matithiaga kũmwarĩria. Waititũ aroiga rĩu ti andũ aingĩ marathiĩ kũmuona kũrĩa njera, tondũ amwe nĩ mareciria atĩ athiĩ kana mathiĩ kũmuona nĩ ekũmahoya mbeca cia kũrĩha fine, tondũ nĩ ahũrĩtwo fine ya ciringi makĩria ma milioni 50, kana hihi amahoe mbeca cia ũteithio ũngĩ o wothe. Aroiga njera kũhana iherero rĩa ngoma, na akoiga atĩ gũkũ nĩ kũndũ ũthiaga ũgacoka ona wĩna hinya ũgacoka gũtuĩka we hinya waku nĩ wathira. Aroiga thaa ici ũguo ona appetite yake nĩ ĩcokete thĩ mũno, tondũ na irio cia njera ti irio ikĩrĩ njega mũno. Waititũ nĩ aroiga atĩ njera gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na atĩ ona wĩna ideas ihana atĩa njera ideas ciaku ituĩkaga kĩndũ gĩa tũhũ. Gũkũ kũratuĩka mĩtangĩko ya hakiri nĩyo mĩingĩ. No Waititũ nĩ aroiga atĩ atĩ we ũmenyaga atĩ wĩ na tũbeca kana warĩ na tũbeca na hĩndĩ ĩrĩa warĩ na arata andũ aingĩ nĩ mokaga gũkuona nĩgetha ũmateithĩrĩrie, no ũmenyaga macio mothe marĩ maheni hĩndĩ ĩrĩa waingĩra njera. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana andũ nĩ mathiaga kũmuona, no mũthenya wa ũmũthĩ ti aingĩ maragĩthiĩ tondũ nĩ maramenya gũtirĩ ũteithio akĩrĩ naguo. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ kũrora Waititũ aroigaga atĩ nĩo mararĩ a mbere kũmuona, mararĩ mathaa ma mĩaraho, na Waititũ nĩ aroigaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramuonete mũthenya ũcio. Andĩke ya ngathĩti nĩo maramuonete marĩ a mbere, nĩkĩo arathiĩte kanitha. Aroigaga gũtirĩ ũndũ mũnene mũndũ ekaga njera, no wĩikarire ũgĩthiĩ kanitha, nĩ gũthiagwo kanitha maita maigana ũna, na aroiga nĩ arahunjĩirio kĩhunjio kĩega kũrĩa kanitha-inĩ, tondũ marahunjagĩrio ũhoro wa kwaga kũhoteka ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna. Waititũ gũkũ nĩ anaruta mawĩra o ta mabuthu marĩa mangĩ, mawĩra marĩa tene nĩ kũrĩhana angĩrarĩhanaga nĩgetha akorwo akĩrutĩrwo mawĩra maya nĩmo araruta. Aragia na andĩki a ngathĩti nĩguo arerirwo mahinda ma regeca nĩ mathira acoke kandirumu, no Waititũ anathiĩ nĩ aroigire atĩ nĩ akoretwo kũrĩa njĩra nĩ mabroka marĩa maramwĩtia ciringi milioni 10, amwe milioni 15 makamwĩra angĩruta mbeca ta icio atĩ no akorwo akĩrekererio nĩ mekwaria na ateti mega bũrũri-inĩ ona angĩ makoiga mena connection na rũhonge rwa magoti. Aroiga thĩna nĩ atĩ andũ othe mareciria na mbeca tondũ andũ othe mareciria he mbeca iria akĩrũmĩte nĩgetha akorwo nĩ egũkinya gũkũ njera na faini ya Waititu ririkane nĩ ciringi milioni 53.7. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ handshake ĩrĩa yeragwo yarĩ ho ya Uhuru na President William Ruto kũrĩa mwena wa Icaweri atĩ nĩ harĩ na kaũndũ kahana toguo no handshake ĩyo yakuire ona ĩtaciarĩtwo yarĩ dead on arrival. Mũcemanio wa Ruto na Uhuru warĩ wa kĩmako tondũ andũ aingĩ matingĩacokire kũmenya nĩ kũngĩgĩa na mũcemanio ta ũyũ. Ũyũ nĩ mũcemanio ũtatanyĩtwo, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũthũ ũrĩa warĩ ho gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto mbere ya gĩthurano, no rĩmwe aya nĩ macokire kuonekana me hamwe na mationekanire mũingĩ-inĩ oro ũguo, monekanire mũciĩ kwa Uhuru Kenyatta kũrĩa gĩcagi mwena wa Icaweri na mũno monekanire o hĩndĩ ĩrĩa William Ruto atirĩkĩtwo nĩ mathĩna maingĩ thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ a Ruto makĩambĩrĩria kwaria mũno na makiuga atĩ nĩ matwarĩire Uhuru mbũri na rori atĩ ta njĩra ya horohio, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona mbũri icio ciĩragwo nĩ ciatwarĩtwo. Ũririkane andũ a Ruto nĩ mahũraga mbica kaũndũ gothe kangĩ maikia mbere na kuona matirĩ monania mbũri ici ikuĩtwo nĩ rori, matirĩ monania mbũri ta ici ikĩneanwo, nĩ kuonania kĩu nĩ kĩndũ kĩa maheni, gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. Thutha wa mũcemanio ũcio ngathĩti nĩ ĩratarĩria, no nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa mathire na mbere na mũcemanio ũcio kana handshake ĩyo. Ngathĩti ĩno ĩroiga yarĩ dead on arrival. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtakinyanĩrĩre na matanya marĩa marĩ ho nĩ matanya macokire kũharagana tondũ Uhuru na nĩ acokire kwaria macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Fanya mengi na simu yako na Safaricom. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩkoragwo na ndeto nyingĩ, ndeto thomaga kahoro ũngĩhihinya ona ti kũhihinya ũgũthiĩ thĩinĩ wa Play Store wethe ngathĩti ĩno wĩthomere ndeto kahora, angĩkorwo ndũkĩ ndũkĩingĩra hau ũmĩ download. Yes, na nĩ ũgũgĩthoma maũndũ maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, no mbere mbere tũkwenda kwamba kwaria ũhoro wa baba yao na tũmũhe pole mũno. Yes. Na tũtiramũhe pole tondũ atĩ nĩ tũnyitaga mbaru maũndũ megiĩ ngukumio tondũ maũndũ maya nĩmo magĩtũmĩte akorwo kũrĩa industrial area. Yes. Industrial no nĩ ndoigĩte ona tũkiugaga atĩ no wega andũ arĩa makiungũmanĩtie mbeca cia mũingĩ makorwo makĩoerwo makinya ta maya na makĩoerwo makinya marũmũ ma watho nĩ gũtiga kũgĩaga na mĩici ĩmwe special na andũ angĩ makoingũmania o matingĩhutio, nĩ gũtige kũhana karĩ andũ amwe a mũrengo fulani wa gĩsiasa marahana karĩ o marateng'erio. Watho nĩ ũhũthĩke across kũrĩ andũ othe, kũrĩ andũ othe gũkorwo na fairness tondũ nĩ tũiguĩte andũ amwe hihi nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa gĩsiasa ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ atũire na macira no macira make matiteng'eragio tondũ hihi nĩ araria rũthiomi rũrĩa rũrendwo ona gũtuĩka cira wake ndũracirĩka, cira wake ndũratindĩkwo. Ona nĩ ngũririkana rũhonge rwa kũhũrana na ciĩko cia ngukumio rũgĩũka rũkoiga mũndũ ũyũ ũrenda kwamũrwo gĩturwa-inĩ kĩa minister, mũndũ ũyũ ena cira wa maũndũ ekĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ. Ona rũhonge rũu nĩ rwaigĩte tigai kwamũra mũndũ ũyũ, twĩna ũira mũiganu atĩ mũndũ ũyũ no tũhote kũmũkinyĩra na tũmũherithie na tũmũthitange na maũndũ ma ngukumio. EACC ĩkĩrwo tigai na maũndũ macio na mũndũ ũcio akĩamũrwo gĩtĩ-inĩ kĩnene mũno gĩa thirikari, akĩrwo wacha wewe huyu ako sawa. Yes, ũcio nĩ mũndũ EACC oigĩte twĩna ũira mũiganu atĩ mũndũ ũyũ he maũndũ ekĩte ma ngukumio no makĩrwo tiga. Koguo gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, gũtirĩ mũndũ ũmwe atĩ andũ erĩ nĩ meteithia, no ũmwe akerwo nĩ eteithia thumu, ũcio ũngĩ akerwo eteithia thigonji. Gwĩteithia nĩ gwĩteithia. Cira ũcio nĩ ũcirwo nĩ ũcirwo o ũndũ ũmwe. Anyway, tũgagĩcoka haha tũgakĩra Waititu pole. Yes. Tũramwĩra pole tondũ kiugo nĩ kiugĩte andũ erĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo mũno tondũ kũndũ gũkũ gũtikoragwo gwĩ kwega. Nĩ mũndũ wĩ njera, njera, mũndũ wĩ thibitarĩ na mũtu ako ko hospital. Nĩkĩo ũiguaga Bible yugaga ndarĩ korokoro na mũtiokire kũndora. Mũndũ wĩ korokoro nĩ agĩrĩirwo kũrorwo. Ndarĩ mũrwaru. Andũ acio nĩ makoragwo mathiĩte ka mekũhanana tondũ rĩu ũkoragwo wĩ handũ ũtarĩ na ũteithio ũngĩ no ũreheirwo ũteithio nĩ andũ arĩa mena nja. Ngathĩti ĩmwe nĩ ĩrathiĩte kũrora Waititu na he mbica iroimĩrĩte igakĩona Waititu ena kanga aikarĩte oro ũguo ena tũtaritari twa rendi na ndiũĩ nĩkĩ matikĩmũcenjerie gacati gakwa mũigana tondũ gacati gaka nĩ karamwenda ndĩndĩrorire kahana kangĩhũra ibungo. Na Waititu aga gũcendio weight rita rĩrĩ nĩ ngũmenya mwĩrĩ wake ti wa irio, nĩ wa Ngai tu. Nĩ Ngai kũigua tha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngathĩti ĩyo ĩgĩthiĩ kũmũrora ĩrakorire Waititu oimĩte kanitha. Ndirĩ na nganja nĩ athiaga kanitha ona atarĩ korokoro-inĩ, no rĩu korwo nĩ mũthenya nomo hihi no age gũthiĩ kanitha mathaa ma thaa 5. Ĩĩ. No rĩu no nginya wĩrwo No twende rĩu- kanitha. Ĩĩ, ta ti kwĩrwo kanitha ĩ kũu, ndũnerwo kĩa hinya ũkire thio-inĩ. Ĩĩ, no nginya ũbuate ũrĩa ũrerwo. We nĩwe ũkũigua rĩu nĩ harĩa nginyĩte. Ndigwĩciria meragwo kĩa hinya. We nĩwe ũkũigua rĩu harĩa nginyĩte, reke ngamathe Ngai. Ĩĩ, atĩ na ngathĩti ĩyo ĩgĩthiĩ Waititu marakorirwo mahunjĩrio nĩ kũrĩ ahunjia marutaga wĩra njera. Ĩĩ, ona nĩ kũririkana mũtumia ũrĩa tũtoĩ ũhoro wake ũyũ witũ wĩ Vietnam. Nĩ kũratuĩka he mũndũ wĩ njera nake erire batha ũmahunjagĩria maũndũ megiĩ mũirĩtu ũcio na akiuga anga ũrĩa mohetwo Ghana. Koguo nĩ kũrĩ ahunjia matũraga kũu, makĩruta wĩra na andũ arĩa me thĩinĩ. Ĩĩ. Ũmenye andũ aya mena mĩtangĩko ya meciria. Aya nĩ andũ marabatara kũũmĩrĩrio na mũno makĩria gũkĩrehwo he Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe maga na marema, wĩ handũ ũtangĩkinyĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, hau nĩho Ngai tu akoragwo nowe ũngĩkinya. Nĩguo nĩguo. Ta rĩu nĩ ndĩrona ngathĩti ĩno ya Daily Nation yandĩkĩtwo "From power to prison". Ũguo nĩ kuga ũrarĩ na hinya, rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na tiga koiga ũthikĩrĩrio. Kũrĩa kũhana jehanamu. Koguo ngathĩti ĩyo ĩgĩthiĩ kũmwarĩria ĩrakoretwo hĩndĩ ĩma kanitha marahunjĩirio atĩ ndũkorwo nĩ hinya ona hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha, na agacoka agatũhe maũndũ ma bata marĩa no kũririkania ngũririkania mũthikĩrĩrie, tondũ maya nĩ maũndũ tũĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nowe ũtangĩgũtiga, nĩkĩo Waititu arathiĩ kũmatha Ngai e kũu. Nĩguo nĩguo. Thĩna wokire wĩ nyika nĩ ciugo Waititu araiga. Ĩĩ, atĩ waingĩrio njera nĩguo menyaga kuma hĩndĩ ĩrĩa woimire nda ya maitũ wanyu, thĩna ũkoragwo wĩ wika. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna gũkũ nja nĩ tũingĩranaga, nĩ tũkoragwo na irabu tũthiaga, no korwo nĩ cia mathako, nĩ tũkoragwo na ngurubu, nĩ tũkoragwo na ikundi, no wĩ korokoro haha nĩho menyaga nĩma ndaciarirwo na ngĩũka, ona angĩkorwo maciarirwo me mahatha, nĩ ha mũndũ amenyaga thĩna niĩ ngoragwo ndĩ ika o ũguo niĩ niĩ na Ngai wakwa. Wa kerĩ, njera gũtirĩ ideas. Gũtirĩ. Ona ũngĩkorwo wĩna idea ũkamĩtwara kũ? Ona ũngĩkorwo na idea ya Tuge biacara. nĩ tuge wĩ wĩna kĩa idea kĩa biacara nene mũno Ya gũtuma iratũ. Ũgũtwara kũ kũu? Aiaiai. Ya kwendia iria. Tuge wĩna idea ĩ Kana ya gũkua na nduthi. Ĩ, ũkũreherwo kũ nduthi kũ? Kũreherwo nduthi ũkuagĩre kũu? Kana ya ikanga. Gũtirĩ. Ĩ. Ndũngiuga we cukisha hapo. Aca. Ĩ, gũtirĩ arata ma. Arata nĩ ega hĩndĩ ĩrĩa mwĩ nao, no ũmenyage hihi no korwo mũnyitithanĩtio nĩ tũndũ tũrĩa mwĩkaga. Nĩguo. Ĩ. No korwo amwe mokaga tondũ wĩ handũ mareciria wĩ handũ hau no mateithie, no korwo wĩ kĩndũ ũngĩoywo. Ta rĩu ona rĩrĩa twathomaga rĩ, andũ arĩa tweciragia nĩ arata tũtagĩcemanagia. Mũtakĩonanaga. Mũranona. No korwo wĩ kĩndũ ũngĩoywo, no korwo wathiĩ bypass nĩ ugaga iria metha, no korwo nĩ ũhũraga thimũ ũkoiga igĩrĩra. Igĩrĩra hau nĩ ndĩroka. Igĩrĩra kiro nĩ ndĩroka na mũrata. Ĩĩ. Ĩĩ, no korwo hĩndĩ ĩyo ũngĩtwo kaharambĩ-inĩ no ũthiĩ ũrute kĩndũ, no wĩ njera andũ aingĩ nĩ maramenya gũtirĩ kĩndũ ũngĩmate, ona nĩ maramenya no korwo nĩ ũteithio ũrabatara. Koguo arata magakorwo ti aingĩ. Ngĩrĩkia, hihi andũ arĩa makoragwo marĩ arata aku a matu nĩ andũ a bamĩrĩ yaku. Ĩĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua augire family comes first. Ona ũkĩrĩaga bypass, Ĩĩ. ona ũgĩkaga maũndũ marĩa, taiga bamĩrĩ yaku hakuhĩ. Hakuhĩ biũ. Mũno. Yes. Tigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya acio nĩo mararĩa kĩrĩa kĩega. Ĩĩ. Mĩkonye. Ĩĩ, kĩmarĩe kĩrĩa gĩothe mangĩhota, tondũ na gũkũ nja nĩ ũgũthũgũnwo. Ĩĩ. Warĩkia gũthũgũnwo rĩ, ona ngui nĩ gĩtindarega na ihinda rĩtarĩ nyama. Actually, ngathĩti ya gĩthweri hau yandĩkĩtwo atĩa haha igũrũ? Haha yandĩkĩtwo atĩa? Ah. Aha. Waititu aliyekuwa gavana anaishi gerezani maisha ya mbwa kwa upweke anakofanya kazi za mikono kila siku. Ati anakaa gerezani maisha ya Mbwa kwa upweke. Maisha ya umbwa. Dog's life. Haya, o rĩngĩ tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily, ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ ũgũthoma waingĩra thĩinĩ wa PD app. Angĩkorwo ndũrĩ nĩ ũkũmĩ download, angĩkorwo wĩ nayo hau nĩho ũkũingĩra. Thabarĩ ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ĩrathiĩ na mbere na gũbangwo. Gũkoretwo na mĩcemanio. Yes. Ndĩraigua ĩno nĩ thabarĩ ĩrabangwo ũtukũ na mũthenya. Mount Kenya nĩ gũkoretwo na ũregani mũnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na nĩndatarĩirie hĩndĩ ĩngĩ ngiuga maũndũ marĩa matũmĩte andũ a Mount Kenya marakare. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa nĩ ma bũrũri wothe. Tũkĩaria ũhoro wa SHA tũraria ũhoro wa bũrũri wothe, tũkĩaria ũhoro wa model ya gĩthomo tũraria ũhoro wa bũrũri wothe. No Mount Kenya enyewe makoretwo mena mathũgũta nĩkĩ? Na mathũgũta ma Mount Kenya matiũkire nĩ ũndũ wa Gachagua kũhagũrwo. Gachagua kũhagũrwo nĩ kĩũndũ gĩokire kuongerera, Ĩtagwo catalyst. Eni ani. Yes. Actually kiugo kĩu nĩkĩo nĩ kĩũndũ gĩokire kũthegea na kuongerera marakara marĩ oho, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa kĩarehete marakara. Kĩrĩa kĩrehete marakara Mount Kenya nĩ ũhoro wa kũigua atĩ ũkĩendia gakorobia gaku nĩ ũragũthwo igoti, werĩtwo nĩ tũbeca ũroka kuongererwo mũhuko, rĩu nĩ kũruta rutwo ũraruta rutwo mbeca ũkĩendia iria. Nĩ ũhoro wa ĩni, nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ gũkũ Nairobi. Andũ aingĩ arĩa makorirwo nĩ matũire makĩte merĩtwo matikamomorerwo gũtarĩ notithi nĩ mamomoreirwo, na ndĩraigua by the way mwena ũyũ ũngĩ anga wako andũ no mena ĩno ĩngĩ ya Kangemi Kangwe na kũu andũ no marabanga atĩ ũrĩa megũkorwo makĩmomorerwo atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo merũ-inĩ maũndũ ta macio. Yes. Na tũtikũmaingĩra, koguo ĩno nĩ thabarĩ ĩrabangwo nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũkĩrĩ ho. Na MPs nĩ maracemanĩtie na president thutha wa mũcemanio ũrĩa merĩga hĩndĩ ĩngĩ gũcemania na deputy president, makĩrwo hihi makiuge nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgĩkwo. Na nĩ sawa, ira ndĩraigua nĩ governors Governor nĩ maracemanĩtie na president kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. A Mount Kenya. Ndiũĩ kana nĩ maũndũ megiĩ mũcemanio ũyũ, tondũ governor amwe nĩ maroiga atĩ maracemanĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na project iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrutwo na gũtwarithio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ kũrĩ andũ maroiga governor ndarabatara gũthiĩ gwĩ president atĩ nĩgetha project cia thirikari ithiĩ na mbere, tondũ thirikari angĩgĩkorwo nĩ ta barabara ya Mau Mau, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ barabara ĩyo nĩ kũrũgama ĩrũgamĩte, koguo atĩ governor ndarabatara gũthiĩ gwĩ president. No nĩ wani wakwa nĩ tofauti. Niĩ ndirona he mahĩtia governors gũthiĩ mũcemanio na president. By the way, gũtirĩ hĩndĩ twanoka gũtinda tũkiuga atĩ no mũhaka governor na MPs makorwo mena ũthũ na president. Hapana. Actually, ona mangĩkorwo mena relationship njega ya kĩwĩra ona nĩguo wega, tondũ ithuĩ kĩrĩa tũrenda at the end of the day nĩ maendeleo. Kĩrĩa ona tũhĩtanagĩria na MPs no kĩndũ kĩmwe. Tũhĩtanagĩria na MPs nĩ ũndũ wa kwĩra president ũrĩa kũrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Matiugaga. Magakira hĩndĩ ĩrĩa andũ marahihinywo nĩ mĩtaratara ta ĩno ya SHA. Makerorera. Magakira hĩndĩ ĩrĩa andũ ao mararutwo thirikari-inĩ no kũingatwo maraingatwo. Hau nĩho tũranagĩrwo na MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ andũ arĩa angĩ nĩ marũgamaga kwaria maũndũ marĩa me mao. MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya metĩkĩtie kwĩra president atĩ kaũndũ gaka andũ akwa matirenda, metĩkĩtie kuga ũguo nĩ mahĩtia, hĩndĩ ĩrĩa andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no magoti maraigĩrĩrwo, ona arĩa angĩ makĩigagĩrwo magoti, kaũndũ karĩa karoneka nĩ gekũhihinya andũ aku. Nĩkĩo wathurirwo nĩ andũ a gĩcigo gĩa gwaku. Angĩkorwo maũndũ marĩa marahutia andũ a gĩcigo gĩa gwaku ndũramatwara na kwĩra president hĩndĩ ĩrĩa finance bill, tondũ andũ nĩ marĩtie mũno, MPs twendaga mathiĩ matware mateta macio gwĩ president. Hau nĩho tũranagĩrwo. Gũtirĩ mũndũ wanakorwo na thĩna atĩ president nĩ aracemania na MP. Cemaniai, ona mũngĩcemanagia ndĩire nĩguo wega. Ona hĩndĩ ya Adani noguo yetĩkĩrwo makahũra rũhĩ, yaregwo makahũra rũhĩ. Ona finance bill ĩno president yamĩrega, ningĩ mũkoneka mũkĩhũra rũhĩ. Hau nĩho andũ maiguaga kamathurire andũ matangĩhota kũmarĩrĩria. No kaũndũ ga gũcemania mwarie maendeleo, it's nice. Governors gũcemania na president, tũtarakĩenda mamenane na president. Koguo andũ arĩa maroiga atĩ governors matirabatiĩ gũcemania na president, andũ acio niĩ no njũranwo nao. Tũngĩenda macemanie, ona mangĩcemania tũcoke tuone project nĩ ciathiĩ na mbere, fine, ithuĩ nĩguo tũrenda. Tũtikwenda kũmenya kana project ĩyo nĩ mĩcemanio ĩracemanĩtio kana nĩ mĩario ĩrarĩ ho, ona ũthũ ũkĩrĩ wake no ũrakĩenda ũthũ ũcio. Nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, Yes. Nĩ kũrĩ MPs aya makoretwo hĩndĩ ciothe o marũgama, na ndaigua kaũndũ kau mohoro-inĩ, hĩndĩ ciothe marũgama ũkaigua makiuga tũtiroima thirikari-inĩ ithuĩ, Tũgũikara kuo. Kĩũria ndĩrenda kũria MPs aya, no wamwĩrire mume thirikari-inĩ, mũkiuga mũtiroima thirikari-inĩ, mũkorwo mũgĩcokeria ũ? No wanarũgama handũ kĩharo-inĩ ena nyahunyo akamwĩra mume thirikari-inĩ, mũratinda mũgĩtũinĩra rwĩmbo atĩ ithuĩ tũtikuma thirikari-inĩ, tũtikuma thirikari-inĩ, no mwĩrĩte mume mũtikare kuo. Kaeni huko. Yes. Ningĩ nĩ kĩĩ kĩratũma hĩndĩ ciothe mũkaigua bata O warũgama ũgatwĩra ndikuma thirikari-inĩ, o warũgama ũgatwĩra ndikuma thirikari-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ onete rwĩmbo rũrũ rwa gũtũinagĩra ndikuma thirikari-inĩ. Wa mbere gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra ume thirikari-inĩ, wa kerĩ niĩ ndikuona gĩtũmi gĩa gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ũra justify maũndũ maya. If anything, ukamenya kana mũingĩ nĩ wendaga mũrũgamo waku twakuhĩrĩria gĩthurano. Yes. Woka ground. Hau niho ũkamenya kana maũndũ macio ũroiga mũingĩ wĩ hamwe nawe gĩthurano gĩagĩkinya. No ndirona bata wa gũtinda kaĩ mũrona kaĩ mũrahĩtia nĩgetha mũtinde kaĩ mũrenda justification. Ndikoima ho. Ĩ o hĩndĩ ciothe ĩ ndarũgama ndiroima thirikari-inĩ no kwĩrĩte ume. Nani amekwambia wewe? Ĩ ndũikare o hau tu no tige ũtindaga na justifications. Ĩ o hĩndĩ ciothe ndirauma ndirauma. Ĩ ndũikare o hau ũrĩ ĩ ũhorerete ta gũtinda ũkiuga niĩ ndikoima kanitha wa Catholic tondũ ndĩ mũ Catholic ndikoima Catholic ndikoima Catholic. Ndũthome kanitha ũrĩa ũrathoma. Ati no wakũria pole pole no. Na guns nĩ irahũthĩka mũno. Ĩ ĩ he mũndũ watũngio ndũndio. Ĩ Sunday. Ĩ ĩ nĩ ahũrahũrwo we. Ndambire kũrigwo gatangi ka maĩ karutĩtwo kũ. Kaĩ na gatangi ka maĩ? Ndonire nyugutĩrwo gatangi gagĩũka. Oh, he gatangi anyugutĩirwo? Kamũkong'oretie haha gĩcogo. He gatangi? Ndianire kau. Gatang'a. Ĩ. Kabuba ka gata? Ta karĩa ga gwĩthambĩra moko. Toko gake no ga gwĩthamba moko. Gakorwo nĩko andũ methambe moko makĩingĩra kĩwanja. Ndiũĩ tokorwo nĩ gũkĩrĩ tũtangi kũu niĩ stadium njĩrĩga hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo na Thanksgiving cia Kameme. No ũkorwo nĩ gwacenjirie rĩu. Okorwo nĩ gwagĩcenjirie. Mĩbira ĩno nĩ mĩega no nĩ ndĩtigĩrĩte mũno tondũ wa hĩndĩ ĩngĩ ndahũrirwo nĩ macambĩki a Gor Mahia. Ngĩũria matũhũrĩra kĩ? Ngĩigua matũhũra tondũ nĩ mahota. Aya. Mamũhũraga mahota. Mũndũ akena akarũa. Mahota makahũra andũ na makahũra ngari na mahotwo bado makamũhũra. Koguo ngiuga mũbira ca. Ũkiuga mũbira ca. Ngiuga ca ũcio wa gũthiĩ rĩ korwo ndĩwonagĩre TV-inĩ. Ĩni. Rĩu niĩ mbara ĩyo na kĩrĩa kĩamakirie nĩ rĩrĩ na haha ngathĩti nĩ yandĩkĩte atĩ andũ aya nĩ maramenyeka. Ta rĩu ũkĩrora video-inĩ nĩ ũrona mũndũ ũcio ũyũ no ũngĩmuona handũ nĩ ũkũmũmenya ũyũ. No gũtirĩ makinya moetwo. Gũtirĩ makinya moetwo. Ona ndĩraigua amwe marahũra andũ borithi ciĩroreire. Hĩndĩ ĩrĩa president ararĩ na thabarĩ ya mũrĩongo wa Nairobi kũrĩ andũ mahũrirwo mũno still no mĩkora ta ĩno. Ona rĩu kĩmako ngaigua harĩa president arĩ nĩho hakoragwo hena ũgitĩri ũrĩa mũingĩ mũno. Handũ harĩa president aragerera hakoragwo hahingĩtwo na haha niho ona ũtangĩona ũru ona hanini nĩ ũndũ wa ũrangĩri ũrĩa ũkoragwo wĩho na mĩici kana mĩkora ya kũhũrana gũthiĩ gwĩka maũndũ harĩa president aragerera nĩ ta gwĩtwara borithi no hau nĩho mahũranagĩra. Ta gũikia borithi ihiga. Ĩni. Nao mũndũ ũmwe wahũrĩirwo Kawangware oigire ahũragwo borithi me ngari-inĩ meroreire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya. Ĩni. Tondũ angĩkorwo gang nĩ ciambĩrĩirie gwĩka maũndũ maya ona ũkarigwo tũragĩthiĩ Haiti kũhũrana na gang nĩkĩ angĩkorwo cirĩ o mũciĩ. Atĩ mũhecimiwa nĩ akũtindĩkwo ngundi. Ĩni wega. Wega. Na gũtirĩ mũndũ. Ĩni. Ahũrirwo njuĩrĩ no ndacanũraga njuĩrĩ. Kwenda kuga njuĩrĩ ĩgĩtuĩka cagĩ. Sanazia. We agĩũkĩtie ũguo. Tũtigũkĩigĩrĩra ngũ nĩ njuĩrĩ gatacanũraga. No nĩ akĩhunyũrirwo anyway. Nĩ akundĩtio tondũ no arora kĩromo gĩkĩ igũrũ rĩ. Kĩromo kĩu nĩ kĩaibire kana nĩ ũkarabati? Ĩhĩ. Ũcio ti ũkarabati. Mbica yahũrĩirwo kĩwanja thĩiniĩ. Arĩ mũhiũkie ngundi. We? Mũtindĩkage kidogo. Arabu ũkona kĩromo gĩkĩ kĩahakwo lipstick. Ndune. Okay. No he mũhecimiwa ũmwe ũcio nake nĩ amakirie. Ũrĩkũ? Aretwo mũhecimiwa kũrĩa Butere Butere. Etagwo Tindi Mwale. Mwale. Aramwĩra wega heshima kwa baba Raila Odinga is paramount and non-negotiable. Koguo atĩ no koguo ona na njĩra nguhĩ ũrerwo atĩrĩrĩ wĩkwĩrwo atĩ no no rero no ũcokerwo. Ĩĩ no wethwo. No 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 heo njoko. Tuge ndĩrathĩke tũtiakũrumirie wega we. Reke tũgwethe. Okay. We sawa. Judy Moons aratũthikĩrĩria arĩ o kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. He mũndũ wĩ kũrĩa bũrũri ũgwĩtwo nĩ US. Kwenda kuga bũrũri wĩtagwo New York. Ehe. Ngwenda kuga New York. Okay, no US kũrĩa New York. Ĩĩ. Etagwo Keni. Kenny. Na nĩ anjĩra ngugeithie sana, aragwĩta Asante. Mlima Strawberry. Nĩguo arauga. I've never seen that. Nĩ ageithĩke Kenny. New York. Ĩni. Na Ngai akĩmũrathime andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria me nja wa bũrũri wa Kenya. Ngai aro marathima. Tondũ magĩthiĩte kũu nĩ ũndũ wa mĩethere. Na twĩ kũu ningĩ tũgakĩmenyera tondũ kũndũ kũmwe tũthiaga no kũndũ gũtakĩrĩ kũhũthũ. New York US nĩ kũndũ kũhũthũ. UK kũrĩa mũtheke Ngai akĩrĩ nĩ kũndũ kũhũthũ hihi. Mabũrũri macio no rĩu nĩũiguaga tũrĩ ona andũ angĩ amwe maratũthikĩrĩria kuma Afghanistan. Na kũndũ gwĩtagwo Kazakhstan, kũndũ guothe kwarĩkia na Nginya he Stan. He mwanake wĩho twandĩkagĩra message kuma Venezuela. Kũu nakuo. Ako kũndũ gwĩtagwo Caracas. Na he kũndũ gwĩtagwo Laos. Laos. Kana Laos, yes. Nĩ Laos. Na harĩ ũguo angĩ nĩ hau ũguo kanjĩra-inĩ ga gabũrũri gaka karenda Vietnam. Hau hau ũguo Indonesia Na hau. kwĩragwo Laos is one of the poorest countries in the world. Tũbũrũri tũu twĩ hau rĩ, kuo gũtingĩrwo, gũtingĩkĩrwo ti kũũru, hihi no kona makĩrĩ mbere itũ, ndikĩũĩ. Anyway, arĩa me kũu, kũndũ kũu guothe Ngai aromagitĩra. Nĩgetha mũgĩthiĩ mũtahie Nĩguo na mũkĩinũkie. Mainvestire gũkũ. Oh yes.